Mwiroreri nie njitagwo Bishop Kamangu. Kama kawa kama da one Bishop Adonai. Ahunjia itiriria maguta. No ni matawa. Na tuikara matu-ini. Ka kiroko. Turutite roko ya mahoya. Na twitigirite. Mundu ogeta Ngai guka. Na kanitha witu. Na ti andu othe. Ti andu othe metaga Ngai. Na kanitha witu wetagwo Boarding and Lodging Evangelism Ministry, Health Care Services, Organization, Receiving and calling money from people to us, saving to my bank, obey you that accommodation na wira kanitha wena puru na mpesa na kimiro ni baya yandikitwo nyua ciothe winyarire nogoka Sunday brother koguo kihoro wako wa ni iteke no kaboro ni asas na twenda mutungatiri wina gata cigo ikona gwa kwiyari to pastor muhinju ni ahuma muno akiari toguo uraigua ngihuma pastor gwitu angihunjo aigue ni ahaya muno anyua Guinness koibudura ciugo eni ona muriu ni aragia muno eni aya saiko Bio pastor muhinju uguo muhunjo tena kuria na muhunjia kanitha-ini gwitu angitharia ndagirwo ni kuorotwo orotagwo na ngiri athia githaragia na hau mbere eni enyo kamugiakaga Ciana cia pastor cithaa kuria wega ni kanyua yogati tumia kanyua ngwarana twendagio urimu na ni urimu uratheka stress gathamira kwa mburi ukahata rucini urimu uratheka ukanyua cai nyui ukareithio meros kagamba ndu ni gukena uriona muthini wina kihara ungiona muthini wina kihara kiuraga gia kuhia gagĩa kurogwo uriona muthini urathigina ungiona muthini urathigina ucio imite babu kana ndire kana ini rirahia uti muthini ukithigina atheni batithiginaga thigino niki Ndio korwo na nda wage mbia iko ndira mbia ni wage mbia pia uyu atakire guta wa guthie kahinda gatiri ori gathama ni si kara kababuna ndona hena minji nyingi ni ndironi nduma mweno ndorora thuru ari ndona gituma ndona nduma ona nguja nguo cia thiini